Kĩharo-inĩ gĩa Kahuro timu cia anake iria iramathaga ũhotani nĩ St Joseph FC na Super 55 na thutha wa gũtitimũrana kwa ndagĩka 90 marauma draw ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ kũrĩa timu ici iracokire gũtuithanio kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty, St Joseph ĩkĩbunga 3 gũkũ Super 55 makĩbunga 2. Hau no ho tũkoragwo na gathĩna hanini na mũthaki angĩumia no na tũtirĩ na first aid. Nĩ ũhoro wa games icio no nyende thirikari yo nene ya kaunti ko ya kũmũnyitĩrĩra Manucho na ko kĩnyitĩrĩra atongoria ciangĩ makorwo ma kũrehe game ici macinani. Ona wairĩtu a Gaga Queens na Rising Stars maratigithũkanirio nĩ mĩkwanjo ya penalty na Gaga Queens marayũkia ũhotani wa mĩkwanjo 4-3. Tũgũthakaga na Rising Star na tunetwa mashinda tondũ tumefanya zido mingi tukawa mazoezi na tulikuwa na timu wanga kwa brem game. Ningenda kwira iretu na kuja moke to train tondu ithuĩ tũturainagira itha Ngaro kĩharo kĩa Ngaro kana Gatondo. Mbĩtĩka ici ikoretwo igĩtabanio nĩ MCA wa gũthukio Anthony Manucho ũrĩa wĩranĩire gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria iheo cia andũ ethĩ wodi-inĩ ya Mũgoiri. Na nĩ njũĩ ona rĩu tũkĩrĩkĩrĩria thaa ici tondũ nĩ bangĩte tũtikũrĩkĩria haha ndĩrenda tũthiĩ na mbere tukĩrutanagĩria thiĩ na mbere na kuonia nginya ecimu arĩa angĩ arĩa macagũrĩtwo na kwĩna amwe maranjĩra ndarĩkia haha ndĩmatware wodi ciao tũthiĩ twĩke kĩũndũ ta gĩkĩ model ĩyo ndĩrahũthĩra ya tournament ĩno tũthiĩ twĩke kwao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũgoiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.